Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩgwĩkĩra hinya makĩria atĩ biũ biũ wathe ti kwĩremwo. Mũndũ wĩna wathe no eke maũndũ manene ona hihi gũkĩra nginya arĩa matarĩ na wathe oro wothe. Rĩu twarana na niĩ tabarĩra-inĩ ĩno. Ngari ĩno ĩronekana nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ nĩyo tũkũrũmĩrĩra. Ta kĩambe wone ndereba wayo ndarĩ na guoko kũmwe. Haiya, aratwarithia ona atarĩ na ũritũ oro wothe. Nĩ kwĩĩtĩkia. Oima ngari-inĩ yake akaingĩra wabici-inĩ yake. Ũyũ nĩ Daniel Mwangi na mũno oĩkaine ta Mwangi Mbũthia. Nĩ mwonjoria gũkũ mũciĩ wa Nairobi ona arĩ na wathe. Kuona nĩ kũnina nganja. Tamenya ũyũ ona ena wathe wa guoko nĩwe mwene kĩganda gĩkĩ gĩothe kĩa gũthondeka makonia Autopark International Limited. Meciria ũrĩ mũndũ wa biacara no nginya wĩcirie ũrĩa ũgũthiĩ ũkũrĩte, ũthiĩ ũgũthiĩ ũcenjetie tondũ mwena wa hardware na mwena wa biacara nĩ ithiĩ igĩcenjagia. Koguo no nginya ũthiĩ kũringana na maũndũ ũrĩa marathiĩ. Ũngĩciria niĩ kono nyingĩre mwena wa manufacturing gũthondeka indo, gwĩciria no ngorwo nginyĩte ikinya rĩngĩ mbere kuma harĩ kũgũra indo na kwendia. Rĩu nduĩke niĩ ndĩ mũthondeki wa kwendia. Nĩrĩo niĩ ndeciririe kĩrĩa ingĩthondeka nĩ ikonia. Bwana kĩbe, gwĩciria no ũnjũrie kĩrĩa ndeciririe niĩ gũthondeka ikonia, na ngĩaga gwĩciria gũthondeka ngari kana kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa kĩngĩkĩoneka kĩrĩ na riri thĩiniĩ wa andũ makĩhĩtũka. No ikonia nĩ kĩndũ kĩrĩ riri mũno tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩka we kĩbe mũthenya mũgima na ndũhũthĩre ikonia ũkĩmenyaga kana ũtakũmenya. Koguo nĩyo ndaikarire thĩ niĩ ndĩ nyiki ngĩyũria nĩ kĩ ngĩthondeka kĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ mwana mũnini na mũndũ mũkũrũ, mũndũ mũtongu na mũndũ mũthĩni, mũndũ wĩna wathe na mũndũ ũtarĩ na wathe. Ikonia no nginya rĩrĩkua kĩrĩa ũrĩrĩa, ikonia no nginya rĩrĩkua kĩrĩa ng'ombe irĩrĩa, ikonia no rĩo rĩrĩkua nginya irio iria irĩthiĩ mĩciĩ mĩnene na mĩnini. Nĩrĩo rĩthamagia indo na nĩrĩo rĩanĩkaga indo. Koguo nĩyo ndonire kĩndũ kĩrĩa ingĩthondeka wana kĩbe nĩ ikonia. Ta kĩrore mũtaratara wa gũthondeka makonia na macini cia kĩrĩu iria Mwangi Mbũthia ahotete kũgũra ona arĩ na wathe. Gunia inatengenezwa na raw material inaitwa polypropylene ambayo inatoka kwa petroleum. Ndio maana gunia inaitwa kwa kizungu woven polypropylene. Hiyo jina polypropylene ni hiyo raw material yake. Ikikuja inakujanga ikiwa tembe tembe, chembe chembe. Huwa inachanganywa na material nyingine inaitwa calcium filler. Alafu zinaanza kukimbia kwa mtambo ambao unaitwa tape line, ambapo unatengeneza zile huzi za kutengeneza gunia. Hiyo ndio process ya kwanza. After hiyo machine kutengeneza huzi, huwa tena hiyo huzi inapelekwa kwa machine inaitwa loom. There are many, you will see them. Loom nayo kazi yake ni kufanya weaving. They weave the bags via that machine called a loom. Sasa loom ikisha weave inatokanga kama ikiwa tubular. Gunia ni kitu kama tube tu, ambapo sasa inatoka ikiwa tubular inaenda inajikunja kwa roll. Ikifika kwa roll, roll ikiwa kubwa huwa inakatwa. Hiyo roll ikikatwa huwa inapelekwa kwa mashini nyingine inaitwa autocut. Autocut ndipo sasa magunia huwa inakatwa to different sizes kulingana na vile customer anataka. Ni process. Mwangi Mbũthia aranjĩra wathe wake nĩ wa kuma arĩ mwana mũnini. Gwitũ gũciarwo nĩ Nyĩrĩ mũkũrũ-inĩ ĩrĩa ĩtagwo Gakĩndũ. Kũu nĩkuo nyumĩte gũciarwo na kũrererwo. Wathe wakwa wakwa nĩ guoko gũkũ kwa left, nĩkuo itarĩ na kuo kwa wathe wakwa, na wonekire na njĩra ya accident mũtino wa barabara o ndĩrĩ o mũndũ mũnini. Ngũrĩte itarĩ na guoko tondũ wambirie ndĩ primary kĩrathi kĩa mũgwanja. Nĩyo ndonire accident, rĩu ngoretwo
maudu mako mothe mako gimara mama udu mako mothe durite tena moko uregiuga mwena wa guthoma tondu wathe wakwa tuwa kiongo tuwa kuona na kuandika ni ukiandika mwena wa shukuru ati na challenges dali na shukuru. Wene atuire itua ria kuga ndekwimena kana acokio na thutha ni wathe wake no ahote gwika maundu manene ta kugia na kiganda ta giki bwana kive kindu gwitwo wathe ni andu makoragwo makiona we wina wathe no we mwenyewe warikia kwitikia na witikire kuruta wira kive utike kuhuthira wathe ucio kuoni andu thina waku hindi iyo niugukorwo niukuhota kwiruta thina-ini wa gukorwo na meciria mau ati no uhoe andu ni magugwiciria makuhe wheelchair magwiciria wikare haria thi uheo mbeca kidogo we wirutire wira waku tondu wathe wakorwo ni guoko ta guku guku kungi kuri ho na kwina mawira maingi no mangirutwo na guoko guku ona no ukorwo we mwenyewe nduri wira ucio urakiruta ukorwo na andu aya angi a kawaida magikurutira wira ucio tondu hakiri wakorwo utakiri na guoko hakiti kiri ho. Actually ni kama yani anakuwa disabled kwa kumuona tu, lakini kwa mambo yale mengine yote hatuoni kama ati yeye ni disabled. Ako sawa na sioni difficulty yetu kudili na yeye, sioni hakuna utofauti wowote na zile kampuni ambazo nishafanya zenye zimeongozwa na watu wenye wako sawa. Kuikara farafara kuhoya kutige kuteithia no ungiitikia uguo hana no urute wira na wiitikie wina mihumu winayo na wiitikie ati wina hinya gutirĩ wĩra ũtangĩruta ona wĩna wathe na twĩrutĩte na mũndũ ũyũ ati wethe ti kwĩremwo. Mwangi Mbuthia aranjĩra nĩ ahotete kũrũgamia ona mũciĩ wake akanyita itemi rĩnene gũthondeka mĩeke ya mawĩra na kũgacĩrithia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ona gũtuĩka kũrĩ ona moritũ mabatiĩ kũng'ethanĩrwo namo nĩ thirikari nĩguo onjoria take mahote gũthiĩ na mbere makĩria. Niĩ mũtũrĩre wakwa niĩ ũkorwo nĩ bamĩrĩ ndĩnayo na nĩ nyendete mũno ndĩikaraga wega mũno na nĩ manjĩtĩkĩtie mũno nĩ hotete kwandĩka andũ marĩ thutha wakwa kambuni yakwa nĩ yandĩkĩte andũ kwoguo nĩ thiĩte ngĩonaga o ũrĩa thiĩte ngĩkinyaga mbere kwoguo nĩ achivĩte gũkorwo maica makwa ndingĩmaringithania ta mũndũ ũngiuga ndathiĩte na mbere. Moritũ marĩa me thĩinĩ wa makonia nĩ atĩ nĩ kũrĩ ithuĩ tũgĩthondeka ũngĩrora ikonia ritũ rĩrauma kuma raw material rĩgoka process ĩyo nĩ ndaihu mũno nginya rĩrĩa finish product ĩrĩ tuĩke nĩ rĩgũthiĩ kũhũthĩkwo nĩ mũrĩmi kana mũndũ ũngĩ ũrathondeka indo ciake ekĩre ho. No nĩ kũrĩ andũ angĩ mara import ikonia rĩu rĩkauma na nja mũndũ ũcio arĩ ona warehouse akarehe ikonia rĩu akarĩiga hau mũndũ ũcio thitima yake no karĩa arakia kanini mũruti wake wa wĩra no ũrĩa ũmwe menake hau kwoguo mahũthĩro make makanyiha mũno kwoguo na tũgĩthiĩ market-inĩ ũgakora mbei citũ na ciake itiratwarana kwoguo indo iria irauma na nja nĩ irahũra indo iria irathondekwo haha tondũ mũndũ ũcio nowe wĩyandĩkĩte na mũndũ ũngĩ tu wa store rĩu ũgakora mahũthĩro make nĩ manyiha rĩu twaringithania na ithuĩ-rĩ tũkĩendia ithuĩ-rĩ no nginya tũcinde harĩ menderie mbei citũ no nginya ikorwo cirĩ igũrũ kwoguo nĩ tũngĩenda ithuĩ tũigananio mwena wa andũ arĩa mara import na arĩa marakĩrehe indo. Ona ekĩte maũndũ manene ũũ arĩ ona kĩoneki kĩiga igũrũ rĩa maũndũ marĩa ekĩte. Kĩrĩa tũrĩaga gũkũ ithuĩ tũrĩaga irio ciumĩte kwĩ mũndũ wĩ wathe meciria make ahũthagĩra akaruta wĩra ta ũyũ nginya tũkona gĩa kũrĩa. Tũngĩongerera wendia witũ na kwendia ko improve sales department tũgerie gũkinyĩra agũri aingĩ thĩinĩ wa Kenya tondũ mũno mũno tũkabĩte
tuge ni tukafite Central Nairobi area na tugihota gukinya ginya matora makuria kuraihu no tuhota guthie na mbere makiria service iria muno twikaga ni tugeragia kwandika aluti ya wera maumeta itora inerere surrounding areas andu mare maro aria maroli ya kifarua ni tugeragia kumahema wera na ni tukoragwo na donations tugeragia kuhe matora maria makoragwo na ringi ciana iria citehotete wathe mudu ari kugia naguo abi amenye ni kindu agutura nakio uguo kuguko gutura uguo kuguo no nginya amenye muturire wakwa uria ngutura ndi naguo no uria ngukorwo ngirutira wira wakwa itagweterera kurutirwo ni mundu ungi kuguo ingihoya mundu wothe uria tuhanaine mundu ena wathe mundu wa kuguru mundu wa wathe wothe uria mundu enaguo abe etikire etikire ati ucio wathe tuo ukugiria akorwo agithie na mbere gutundu mundu ena wathe no arute o wira wothe ungirutwo ni mundu ena moko meri maguru meri tondu haria atangihota gukinya tondu hatiri na kuguru ni agwetha mundu ena kuguru neke atia na amurihe kana akimurutire wira ucio maiguanire we urirutaga wa kuguru na ni ngaruta wa moko na wira wake ugathie na mbere koguo ndingiona mundu wothe wina wathe agiikara thi atinde agici kwa mbere ni gwitikira ati kuma umuthi ni ndiri na guoko kuma umuthi ndiri na maitho na ni ateingika wira uriku ingiruta uria ukubatarania maundu maya mangi ndiri namo nema ate nakubaliana na wewe 100% because ingekuwa ni hivyo basi yeye angekuwa ni mtu wa kuombaomba, lakini unaona ametuajiri sisi watu more than 100 people akiwa na hiyo disability yake. So ni ukweli msemo kwamba disability is not an ability. Bwana kive onatiwe ukidirikani adire huoko ni no ndure itakulikana adire huoko tondera gutwara gari kali ni kutwa gutiri ondu nomwe ni njiguaga itegwika tondu ndiri na huoko tondu already ni ndetikiritie na ngamenya o handu ndikaga atia ni kwanja hakwa ni njoe wathe sikwiremu tondu mundu uyu kuma riria anjiririe kuruta riria agiire na thina wa kugia na wathe ni aitikirie akimenya ni ariaga akimenya ni anyuaga na akimenya ni akagia family koguo akiitikia no arute wira wothe na wira uria mundu uyu arutaga ni andu aingi mena ciiga ciothe matangihota kuruta na niä ndikwenda ona må ndå å mwe agĩciria wathe nä kwä remwo tondå mbwana kibe ngwä re kå ringana na å rä a gå tirä må ndå ona å mwe å rä a å ngiuga ndarä na wathe nä tondå ngä thiä må ndå wa maithori kå rä wonaga hakuhä na kå rä wonaga hara acio matikä rä na wathe wakuona hakuhä ndarakenda kuona haraihu wakuona haraihu ndarakäona koguo rä gwakora o må ndå nä arä wathe wake wathe wa mundu uringanagia na unene waguo na uria uronwo ni andu aria mana nja tondu mundu uria utakionaga wega ri ari wathe wake uria wonaga hakuhi ri ari wathe wake kwi mundu wi kuguru gukuhi no ndungimenya agithie kwi o mundu ari wathe wake rugano rwa Daniel Mwangi kana Mwangi Mbuthia ni wira muiganu ati wathe ti kwä remwo njä tagwo Simon Kibe.